Itũra-inĩ rĩa mjini kũrigania na taũni ya Murang'a, maũndũ makĩoneka gũkorwo macenjetie kuona gũtirĩ na andũ aingĩ marĩ buroti-inĩ ĩno, mũthigiti nĩ mũhinge, na oho kũrĩa kũrugagĩrwo irio cia Gĩithĩramu muthenya ta wa ũmũthĩ ti kũhingũre. Lakini kwa sababu ya athari za maradhi haya ya corona, basi imekuwa sisi hatuwezi, misikiti ikabidi tuifunge ili kupunguza usambazaji wa maradhi haya. Sasa ikawa watu hawaswali msikitini, kila mtu anaswali peke yake nyumbani, ambayo hii ilikuwa ni athari kubwa sana ya kidini kwetu sisi. Mwezi imekuwa tough kidogo kwa sababu chakula zimekuwa hazipatikani kwa sababu ya hii corona. Sasa sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu hii corona ishe, tuweze maisha kama zamani, na tumefunga na dhiki kidogo kwa sababu ya chakula. Mara nyingi imekuwa ni kama traditional kwa tukikuja hapa msikitini, kama tukiwa tumefast jioni, kuna zile chakula watu hupewa, zinapikwa, watu wanakuja kulia msikitini. Sasa hizi imebidi watu wanakulia nyumbani, kila mtu alikuwa sorted. Sasa hizi imekuwa ni different. Ni kumana na mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩtaratara ĩtiganĩte kũgathĩkwo, ta andũ kwaga gũkuhanĩrĩria na makanitha na mĩthigiti kũhingwo. Etĩkia ndini-inĩ ya Gĩithĩramu magĩtarĩria ũrĩa mwaka ũyũ mweri mũtheru wa Ramadhan ũhutĩtio. Kama kutukua na Idi, juu unaona hata watu uwezi ita mgeni aje kwako, juu mmeambo kuna corona, mnafaa kwa social distance. Sasa hata akija kwako ataka wapi? Na ukiita uwezi ita mtu mmoja ama wawili. Unaona? So hii ni kama hata tukuswali Idi, hata wageni hata wenyewe vile tunafurahia, tunasherekea. Hii ilikuwa tofauti kabisa. Hii corona imetumaliza kabisa. Ukiadhini unaambia hawa watu njooni msikitini kuswali. Njooni kuswali, ilikuwa ni announcement. Muadhini ni announcement ya saa za swala zimefika, njooni muswali. Lakini safari hii watu wanaannounce, wanaambia saa za swala zimefika, lakini swalieni nyumbani. Mbica ici nĩ cia mĩaka ya hau kabere cigĩgũcorera ũrĩa etĩkia matabanagia mahoya mweri-inĩ mũtheru wa Ramadhan, na kũrĩa marĩkĩrĩria mweri ũyũ wa kwĩhinga makũngũagĩra na magongona manene ma kũrĩanĩra mĩthemba ĩtiganĩte ya irio na gũtuga arĩa matarĩ, ũndũ ũrĩa mwaka ũyũ ũtanahanĩka. Mathaa ma kũhoya makinya, etĩkia mamenyithagio kũhetũkĩra imero ici cioĩkaine ta mwathini, kũrĩa kanene na kanini merekagĩra mũthigiti-inĩ. Ĩndĩ tũratarĩrio mwaka ũyũ rĩrĩa mathaa maya makinya, etĩkia maroragio mũndũ kũhoera mũciĩ, kuona gũtirĩ handũ mũndũ atangĩhoera na mahoya macokio. COVID-19 iratũma andũ matigoke gũcerekea ta rĩu ta tene twokaga tukambĩrĩria na mũthigiti, tondũ Aithĩramu nĩ matwarikaga tũgoka tondũ nĩ neighborhood haha ũguo hakuhĩ, tũgoka tũgacerekea nao tũgakena. Ona nginya rĩu thigũkũ icio cithiaga nginya ũtukũ, rĩu nona rĩu cirathirire tene, rĩu koguo gĩkeno gĩtirarĩ ta kĩrĩa gĩa tene. Kwa hivyo imekuwa na tofauti kubwa sana kiuchumi, kijamii, imeleta athari kubwa. Hatuswali ama hatuombi Mungu kwa sababu ya msikiti peke yake, ama hatuombi Mungu kwa sababu tuko watu wengi. Kuomba Mungu inatokana na wewe ndani yako, nafsi yako. Kwa hivyo hata kama msikiti imefungwa ama haijafungwa, maombi yote yatakubaliwa, whether uko msikitini ama uko nyumbani. Kwa hivyo haina haja ati kuwa misikiti imefungwa mtu anakosa kuomba. Communication ni between mtu na Mungu wake. Mũrimũ wa COVID-19 ũcũngĩrĩirie mogarũrũku maingĩ mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mjini Kiharu, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.